Nĩ mũrutwo wa kerĩ kwa ihinda rĩnyihĩire ciumia igĩrĩ kũgerwo ngero thutha wa aithi wa ngeci kũragwo kiumia kĩhĩtũku. Kũratuĩka Naomi Chepkemoi arahithũkĩirwo nyũmba-inĩ gwake mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko ni Henry Kipkoech ũrĩa kũratuĩka arĩ mwendwa wake na mena mwana hamwe. Huyo msichana kwa amekata kufungua mlango mara ya kwanza. Sijui alimconvince vipi, akafunga mlango mwishowe. Akafumania kule ndani, akafunga mlango, akaanza huo unyama huo. Ndio baadaye hapo msichana akatuma text. Nikuje nimsaidie kufungua mlango, kwenda kuingiza mkono ukatustiwa huko ndani. Nikatoa mkono nikaenda kuita majirani wengine wakaja ndo tukasaidiana. Naomi was laying there down in a pool of blood. Kulikuwa na visu tatu, 2 were used and 1 was not used. So the guy tukamtoa, tukamweka kwa buti ya gari, Naomi pia kwa gari na akaletwa hospitali. Chepkemoi arahonia nguraro cia tũhiũ thibitarĩ-inĩ ya Kilifi County Referral kũrĩa kũratuĩka thecangĩtwo maita matangĩtarĩka gĩthũri-inĩ, mũgongo-inĩ na ngingo-inĩ. Tharĩkĩra ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mũnini wa kamanda wa borithi mwena ũcio Njoroge Ngigĩ. Tharĩkĩra ĩno ĩgĩũka mathaa manini mbere ya mũirĩtu ũngĩ wa mĩaka 24 kuma itũũra-inĩ rĩa Nyaribũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũragwo nĩ mwendwa wake mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Makoretwo marĩ hamwe kwa ihinda alafu magatigana o nĩ ũndũ wa maũndũ ma kĩmũciĩ. Nĩ arokire ndefu nginya ũkũguo tũikaragĩra gũkũ Nyaribũ, arambia kũthreaten Mary, aramwĩra atĩ arenda macokano. Mary nake amwĩra nĩ arĩkĩtie maũndũ mau make, ndarenda ndeto nyingĩ. Nĩguo ndefu atanakenio nĩ story icio, aramwĩra wako nĩguo ndangĩgĩtĩkĩra maikare kũndũ kũmwe, yani matigũikara thĩ ĩmwe, no ũmwe wao eherire. Mary nĩ mwana wakwa na nĩ ndĩmũrerete kuma ũnini wake, arĩ mũndũ mwega mũno na ndindamũcukĩra ũndũ mũru, no akinya 8 arĩkia 8 agĩthiĩ secondary, akinya kĩrĩa mwaka wa tamu ya gatatũ nĩgetha arĩkie secondary mwaka wa mbere, akĩrega cukuru. Arega cukuru ikaikara nĩrĩo rĩu anga makĩendanire na mwanake ũcio ũramũ. Kũratuĩka erĩ acio marĩire makĩgucania nginyagia kũragwo kwa mũirĩtu ũcio, na nginyagia rĩu mwĩkũĩrwo wa tharĩkĩra ndaramenyeka kũrĩa arĩ. Rĩrĩ mũtumia ũngĩ wa mĩaka 30 arĩ hatĩka-inĩ thutha wa gũthecwo maita 17 na kahiũ nĩ mũrũme kaunti-inĩ o ĩno. Maya magĩũka rĩrĩ Naftali Kĩnuthia, mwĩkũĩrwo wa njũragano ya aithi wa ngeci, na Henry Kipkoech ũrĩa ũratharĩkĩire Chepkemoi magĩkinyio igoti-inĩ na thitango mwanya mwanya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.